Itũũra-inĩ rĩa Mũng'arĩ kaunti ya Narok nĩkuo tũracemania na Peter Maina ũrĩa ũrutaga wĩra wa gũthondeka na kwendia indo itiganĩte cia jua kali. Peter Maina ambĩrĩirie wĩra ũyũ mwaka-inĩ wa 2015 thutha wake gũcemania na mũtino wa barabara ũrĩa wamũtigire na wathe magũrũ-inĩ na akĩremwo nĩ gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra arutaga hĩndĩ ĩyo wa kũrĩma mĩgũnda-inĩ na akĩambĩrĩria gwetha na gwĩciria wĩra ũrĩa angĩhota kũruta aikarĩte thĩ. Ndambĩrĩirie 2015 thutha wa kuona accident ngĩona ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa mwega wa kũruta njikaire thĩ. Mbere ndarutaga wĩra wa kũrĩma. Peter Maina ahingũraga wĩra ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ akiuga akoragwo ahocetie mwĩhoko wake wĩra-inĩ ũyũ harĩ kũhingia mamwe ma mabataro make ma kĩmbeca. Nĩhotaga gwaka njiko, ngahota gũthondeka cabi, ngahota gũthondeka thaburia ta ici, nĩwona, tũnyamũ ta tũtũ nĩhotaga gũthondeka, ta tũtũ twa kũiga chips, nĩwona mawĩra nĩ maingĩ, ona tũtihotaga gũitherania mothe. Ti irio ici ndutaga na wĩra nacio, ngĩraga Nairobi, no nĩ gũtũmana ndũmanaga tondũ mĩthiĩre ĩrĩ o na hinya. Ina goro tondũ ndũhota gwĩtwara nĩwamenya maũndũ mothe nĩ gũtũmana. O tũgĩteretanga na Maina nĩ aratũtarĩria atĩ we nĩ cambĩki wa tabarĩra ĩno ya Kenyũ na Kenyũ gũkũ akĩheana ũtaaro wake kũrĩ mũndũ o wothe ũngĩkorwo wĩna rĩciria rĩa kwambĩrĩria wĩra wa kwĩyandĩka. Kaba mũndũ angĩruta angĩetha o kawĩra onokorwo nĩ kanini ga kũruta. Nĩwona ta wĩra wa iratũ no ũikare thĩ na ũrute wĩra, na mũndũ ndangĩmenya. Ta rĩu njikaire thĩ haha ndũngĩmenya kana ndĩ wathe handũ. Inooro nĩ ĩtũteithagia na kĩbindi gĩkĩ gĩtagwo Kenyũ na Kenyũ, kĩoyanagĩra nda tondũ nĩ ũkũhota gwĩka ũrĩa, matũnoraga mũno kĩhakiri, tũkanyamũ kanini kanini rĩ gacemania nda rĩ, ũgekorera nĩ ũhũni, nĩ ũhũnire. Nĩ tuonaga kĩbindi kĩu gĩ kĩega tondũ andũ arĩa me thĩ rĩ, a kĩrathi gĩa thĩ rĩ, nĩhotaga kũmambatia igũrũ. Tũkĩnĩkĩrĩria tabarĩra ya kiumia gĩkĩ ya Kenyũ na Kenyũ tũgakũngũĩra Peter Maina nĩ ũndũ wa kwaga guoya wa gwĩtũma na kũgeria mĩhang'o-inĩ ya gwetha kĩng'otore ona arĩ na wathe kuona wathe ti kwĩremwo. Wanjirũ Mĩta wa Alhakim, Inooro TV.